Thutha wa bũrũri kuona wĩyathi, kahũa karĩ thahabu ya arĩa makarimaga na kahingagia mabataro marĩa mothe marĩ namo ma kĩmbeca tondũ nĩ karĩ na umithio. Mĩaka ya 90 cama ũyũ wa kahũa ũkĩanjia gũkundera, no ũmũthĩ arĩmi a kahũa ona matiendaga kwaria cia ũrĩmi wako. Ũhoro ũyũ nĩguo minista wa ũrĩmi Peter Munya akoretwo akĩgeria kũgarũra na njĩra ya kwendekithia mawatho merũ ma ũrĩmi na wendia wa kahũa. Mamwe ma mawatho marĩa Munya arendekithia nĩ kũriũkia rũhonge rwa gũtabania ũthuthuria wa kahũa bũrũri-inĩ na rũgũkorwo na wĩra wa gwĩkaga ũthuthuria igũrũ rĩa kahũa karĩa gakũragio bũrũri-inĩ na itanya rĩa kwambatĩria gĩkĩro gĩako. Mũrĩmi arĩrĩhagwo mbeca ciake thikũ 14 thutha wa kwendia kahũa gake. Arũgamĩrĩri a tharaiti nao marĩtongoragia matĩna merĩ tu ma mĩaka 3. Lakini iko kwa sheria, sio ati hata niliposema itakuwa huko tu. Ya kwamba wewe uchaguliwe moja ya miaka 3. Uendelee kama wanakutaka wakuchague ingine 3. Kutoka hapo enda nyumbani, staafu. Rĩendekithia rĩrĩa rĩngĩ Munya arendekithia nĩ kũhagĩkĩra igoti kahũa ga kuuma mabũrũri ma nanja na karĩa gakũragio gũkũ bũrũri-inĩ kehererio igoti ĩrĩ ta njĩra ya kũhe mũingĩ mayũ ma kũnyua kahũa karĩa makũragia na mĩkawa kũhĩmbĩria kahũa karĩa gakũragio gũkũ bũrũri-inĩ. Already nimechora curve memo ya kubadilisha hii sheria ya VAT ndio tutoe VAT kwa chai na kwa kahawa, kwa sababu hiyo pia inaleta gharama, si ndio? Ile masao ingine ya chakula hailipishwi VAT, mahindi hailipishwi VAT, mawele hailipishwi VAT, mchele hailipishwi VAT. Kwa nini chai na kahawa inalipishwa VAT? Mendekithia maya hamwe na mangĩ ona kũhana oro ũguo no nginya mahĩtũkĩre mbunge na kwarĩrĩrio, na wona mahĩtũkio nĩ mbunge nĩrĩo magatuĩka watho. Rĩu mwĩhoko wa arĩmi a kahũa nĩ atĩ mahĩtũkio na gũtuĩka watho nĩ makarutithio wĩra na kinyi na kũhura maithori ma arĩmi a kahũa marĩa makoretwo namo. Loko ndĩ mũkulima rĩ, kitonye nani ngĩendia mbeca nyingĩ oka mũhuko. Hakuna kitu kile tunataka tu hapa ni pesa iongezeke kwa mfuko. Na hiyo ndio serikali inataka.